Rĩu twacoka kũrĩa Kenyatta rĩ Ngai witũ nĩ mwega watuĩkire TB tiyo nĩ TB ĩno ya kawaida na gagĩtuĩka rĩu na mĩeri ya kũnyua ndawa nĩ yathira gatige ndawa ici cia TB na ngĩrwo ndĩgacokie ngĩrwo ndĩgacokie Thursdays ndathira Thursdays igĩrĩ makĩona nĩ ta stabilize na rugarĩ nĩ wahana nĩ wathira makĩniriba rĩu Kitengela rĩu thiage kũrĩa ndathiaga gwa thirikari thiage o Jumaine kinya gatuĩke stable na ngĩthio Jumaine ũguo ta mweri mũgima ũguo na kĩndũ na gakĩhana rĩu nĩ ga stabilize na kinya rĩu ngĩanjia gũthiĩ ngĩcoka rĩu nĩ ndacoka therapy rĩu nĩ twanjia rĩu kinya kiriniki ĩno ĩngĩ ya neuro no tũrathiĩ na rĩu kana nĩ ga stabilize rĩu tũgĩthiĩ therapy na reke ngwĩre Carol rĩrĩa nĩ ndakwĩra kuma mweri wena niĩ ndainũka rĩu ndauma thibitarĩ hĩndĩ ĩyo niĩ no conceive ndaconcivire nice second born okay na Ngai akĩnjĩka ũndũ wa magegania mũno akĩhe favor nĩ tondũ nĩ ndeyũragia ingĩkua nda atĩa tondũ mwana ndauma thibitarĩ ndaumaga wodi njuge ũguo ngĩũmĩrĩria mũndũ tondũ atumia aingĩ arĩa mena ciana special first born nĩ maregaga kũgĩa toguo ndaregete nĩ gwĩtigĩra atĩ ndagĩire nda ya second born ngĩadmitirwo mũthenya ũmwe nice for those 9 months mwana Simon ndaadmitirwo arwaraga tũhoma tũnini ũguo na tũgagĩcoka nyũmba akanyua ndawa ũndũ ũcio ũgathira no niĩ ndakinyia no ndathiaga therapy nake ona ndi expectant rĩu ũndũ wa kũmũkuanga mũno rĩ tondũ ndendaga atĩrĩrĩ ndĩmũtware kinya harĩa ngaremererwo ndagĩka ya mũthia ngĩthiĩ kũheo mwana nĩgetha ndakae gũcoka thutha nĩguo rĩu ndakinya 6.5 rĩ aka nĩ ũndũ rĩu wa weight ĩno ya pregnancy na ya mwana rĩ ngĩanjia ningĩ kũigua ruo rũrĩa kũndũ ndathire ndĩna ruo rũingĩ mũno thibitarĩ kiriniki ruo rũrakata cross ũguo kũndũ kinya kũhutio na guoko ũguo magĩthima ndingĩahutĩkire na guoko nĩ kũigua ruo nĩ ruo rwaiyũrĩte nda ndaiguire mauga nĩ a kind of bleeding ndimenyaga maugire nĩ bleeding ĩrĩkũ na gũgĩtuĩka nĩ ũndũ serious na ngĩheo bed rest na tondũ gũkũ ndathiaga thibitarĩ nokuo gũkũ ndatũrĩte admititwo na mwana nokuo ndĩrathiĩ kiriniki rĩ magĩtigĩra mũno ũndũ ũyũ wĩcokere rĩngĩ na gwĩtuĩka mwana heo tondũ ya hĩndĩ ndana 6.5 njetererwo nginyie 7 months ndutwo mwana ũcio ena 7 months na Ngai akĩndeithia mũno ndahetĩrĩtwo nitikage o ũrĩa kiki mũthenya marĩa kiki manyiha njoke thibitarĩ na Ngai akĩndeithia mũno reke Ngai nĩ andeithirie tondũ ndathiĩ bed rest na ndatiga kũmũkua ruo rũrĩa nĩ rwathirire na kinya Ngai akĩndeithia ngĩkua mĩeri 9 kinya kũheo kana gaka kangĩ rĩu ndaremwo nĩ kũmuoya rĩu ndethire mũirĩtu ndaikara thĩ ũguo tondũ rĩu feeding yake nĩ thĩna mũno hatirĩ mũndũ wahotaga kũmũhe irio rĩu ndaikara thĩ ngoerwo ngoka ngaigĩrwo haha ngamũfeed na ndarĩkia kũmũfeed ningĩ akoywo ũguo kinya ngĩkinywo nĩ hĩndĩ ya kũheo kana ngĩheo kana gaka gakerĩ through CS a very handsome boy nice na ngoro yakwa ĩgĩkena mũno tondũ ndagĩtarĩ anjĩrĩte tiga ũrega kũgĩa mwana rĩrĩa ũrĩgĩa ũgakena mũno ũrĩa na gaka gakomete haha gaka kangĩ gakĩrũgarũga na gũkũ ũgacokwo nĩ thayũ nĩguo na Ngai akĩndeithia makĩhe kahĩĩ kega mũno na rĩu ngoro yakwa ĩgĩcokwo nĩ thayũ nĩguo kinya ũkĩigua ta wetwo mami rĩngĩ ngĩona ta ndahĩtĩirie tondũ ndatũrĩte ndĩrĩirie mũno gwĩtwo mami kinya ngeraga andũ manini ndĩriragĩria gwĩtwo mami na rĩu ndindetwo mami na rĩu kana gaka nĩ gagĩũka niĩ ngoro yakwa nĩ yakenire mũno nĩguo na baba ono wandwarĩte kũheo kana gaka gakerĩ atumia marĩ hau manjĩraga atĩ kana kau kaumire karĩrĩte atĩ ateng'erire tũtikĩrwo tũkĩũrania karĩ kana ka mbere nĩũndũ wa kũmenya rĩa mbere ũrĩa rĩatariĩ rĩu arakena nĩ amenya ke healthy kena score njega ya gũciarwo oh nice Ngai agĩtũteithia na tũkĩhota no tuonaga nĩ tũkũritũhĩrwo tũkĩhota kũrera twana tũtũ twĩ twĩrĩ na rĩu kinya ngĩhota rĩu gũthiaga kiriniki natuo twĩ twĩrĩ o rĩrĩ gaka kanina mĩeri 3 gaka ga second born rĩ mũndũ ayũka ateng'eretio nĩ rũni ayũka agĩtwĩrania ona komina ngirigana mũnengere ndĩmũnengere ngari ĩno tondũ nĩ ngũtahwo rĩu ithuĩ nĩtwagĩa ngari ya gũthiaga kĩ no tũramaka tũrĩthiaga kiriniki atĩa Ngai nĩatũhe means cia gũthiaga kiriniki na tũkĩona wĩhokeku wa Ngai mũno tondũ okaga ĩrĩa twakinya mũico agatũhe anja no twana twakinya mũico agatũhe anja ya ũndũ ũrĩa tũbatairwo nĩguo
na ria twarerire twana tu tweri kaka ka second born gakinyia mieri 7 utuko mwega gakirira muno na ngikora ni kahiu muno ndokira ndaikara thi ugo ndakorire kana kaimbite haha ruo tutia na kuhinde de icio rongomete na Saimori ndonire kesi iyo ya kana gukite kaimbite ruo tutia so ngimenya ni sign ya meningitis so ndaure baba thimu tondu ari wira ngimwira nie Sam ne kaka keretagwo Sam ni kaimbite mutwe na agiuka akiharutha wira-ini agiuka gukiririra na ngimutigira Saimo na nie ngitengeria gaka kangi thibitari na ni mandakinya ndagitari magiconfirm ni meningitis now the second born na Ngai agiteithia tondu yari in the first stage kai uima mwathani ya na ikihitwo na gakirigitwo tondu na yaga kurigitwo ni irehaga mathina ngikoma na twana tutu tweri riu wodi ngikoma na 12 days na tugicoka tukiuma tuma ningi twana na thiku ithatu nake Saima gikorwo ni arahuririe infection cia thibitari wana takujeye gutwika nake Saimo akirwara nigera mucokia gutwika ningirire ndirari wodiri ni arakorirwo arahuria infection uima niki admitted niki nao mareri ni Saimo admitted no ndienda gutigithia gaka kuonga tondu uria ndonire immunity yoyo yacoka nyu ndu wakwa kuonga so ngigikoma na twana tutu tweri na ngicoka ngiinuka twigikara ningi akiwanyiteka ningi Saimo ningi kiwadmitwo nao mareri uima na Ngai agituteithia na magicoka magistabilize Saimo agistabilize na ngirira twana tutu tweri uguo na haria kana gakinyairie mwaka umwe ni gatwikire uteithio munene muno gwi gaka kangi ka second born nao tondu riu kangiaririre ona itari hakuika njagia kurira oye kaka ka second born gagakorwo gakionga gaka karire ni gucuka gacukaga na gakanyonia ni ararira joy uyu ya na ona kuhindi kahana ta karenda kuma gitine tondu ni gacirenda kana ta karagwa ukona gaka riu niko karageria gugatindika gaka kangi ni mangiona ni ndehitagirio nani ni ndu wa gwitigira kugia gaka kangi na kurimiti Ngai ona gwitika hinda ria Ngai no rio riega niguo na ngitwika kurera twana tutu tweri na after 4 years tukigia ningi kana kangi now this time kairetu kega fio nako kairetu kega tu twere ndaheirwo na CS tu twa thutha na riu ngigitwika nyina wa twana tutatu wow congratulations thank you na ngiturera wega riu kwiri Saima gugikoma ngagithwa mundu ngakimatigira na riu tutunge twambirie guthie cukuru ona Saima kwihindi athia cukuru he andu ndiganirwo Saima ni athiete cukuru ena kindu 8 years na eguka gutiga guthie cukuru ni undu wa covid no guthie cukuru gwake kwari tari nita dikia at least ambe ehehere mucie riu ndige gukorwo na no uyu ungi at least gatwika relief kiasi no ndu cio wakire omega tondu no nakitwika relief na gwiteithio ringi handu gwitira ngikimwya muthenya mugima akiona mundu gukindeithia gukimuoyoya na ngigitwika kuria twana tutu tutatu uguo okinya riria kaka kanini ge 2 years niguo riu Saimo anjirie ningi kurwara ona gutika no akiadmititwo no riu ndarwarite ndwari ingi nditu tongu arwarite na ku mbere ndwari ingi nditu arokire kurwara 2023 2022 igiuka guthira niguo arwarire sorry na ambiririe kurwara tari Ngai tondu ndaumite kliniki ya neurologist akihana taimba Ngai cikiimba undu itaimbaga na tukimutwara thibitari tugithondekerwo Ngai na high fevers na tugicoka mucie twandikirwo cindano cia gwacoka ta thiku 2 na ria Ngai ciania ni irakiria agikorwo ari ona fever makiona ena pneumonia na kianjari guthondekwo pneumonia kinya muthenya umwe tumutwarite ndagitari akiona oxygen levels ciake ni cianjia gucoka thi na akiona ndu no atwika serious kando na pneumonia na Ngai citorauga he no ndu ngi serious na agitwira no ndimurifaire mwana uyu athie Kenyatta na twageria gwetha rifaro ya guthie Kenyatta ni twagire
tondu turerwo tutingiheo referral kuma private hospital tutwarwo a national hospital no twambire tuthie sub county igacoka tuthie county so tukithie national tulifo kuma county na riu mwana uyu oxygen levels ni icokire thi na ni mwana nyuma murwa ni mwana mwana ni very sick na kwirwa riu ati mucoke muthie county muthie sub county ni ta gucokio muracokio na thutha na tukianjia onako ni twathire county sub county ri ni twanjiririe gwetha means icio uria tungiuma ku sub county tumutware a national hospital ndu cio ndwari muhuthu tondu ni nyumure yethera handu horia thibitari ngimuhurire thimu mu connect direct mwana athie na twathi sub county ni twathinikire muno tondu mwana eragwo na pneumonia akerwe na gikorora kiregeire githuri ona makamhutagia guku baru-ini makauga ni maraigua gikorora no tondu kwari thiguku-ini ri gutire kinya therapist akuruta gikorora kiu so twaikarire uguo thibitari mwana ekiritwo oxygen na kuheagwo tupainkiller twetereire therapist oke arute gikorora giki tondu maruga ni gikorora na hindi twetire therapist witu uri wamwikagira therapy mucii noka ni aturire mwana na gikorora no ndangikimwikira therapy riu ku gwa thirikari tondu ndangigitikirio arute wira ucio ku na tugeciria twethe andu aya media nigetha tu expose thibitari no tondu riu mwana akiigirwo mwana ni murwaru seriously tutiraheo referral tutirwo na ndagitari but tugeciria tondu mwana wari moko-ini ma ndagitari aya ri tutige kuoya ikinya riu tukiriririo tugiethaga uria mwana uyu ekurifawo na tugigetha referral na njira citu na tugigiteithika na tugikianjiriria process ya discharge na finally tugikidischargewo no kinya tukidischargewo nigetha tuthie kuria KU ri tondu twathia KU na ihenya ria inene muno tondu kandi itu ni ya expire hindi mweri 30 riu turatengerania na time no ria mwana hana tukinye KU kandi ita expire nigetha iturihire bill ino ya thibitari na twetereire hau ati twetereire ambulance tukirwa ati nitukire clearance twetereire ambulance turerwa ati ambulance ni inukirie ndagitari na mwana ni murwaru biu undu ucio ni wanjiguithirie ruo ruingi muno ona gakira ngoria kana riko ne tuonire referral orira tuoni maybe tutigia kinya ha twakinya na tugicoka ambulance ni yagiukire na tukiingira no ruo na rire turaingira ni twitirie ambulance ingi no twaingira twi thiini tukiona ningi ambulance ino ingi twitirie ni yoka no tukiuga tuyumiririe tuthie oneno ya thibitari tondu ni tukurihiire ino ya thibitari ni twari he mbeca twarihagio tukiuga tugithio neno na tugithie na twakinya KU ni twakorire twetereirwo muno na tukiamukirwo na njira yari nene muno na nie karo ndire ndona undu tora ndonire muthenya ucio tondu mwana ucio aigwo metha-ini twakorire mandagitari mari maingi muno ndagitari athecetwo cindano moko meri mwana athecetwo cindano cia kuruta thakame ndagitari uraruta moko guoko guku he uraruta guoko guku akarutwo guku ino egatwarwo na guku akarutwo guku ino egatwarwo na guku riu mwana ucio tukite nake uguo tondu twokire tukima thibitari guku mwana ni ahinguriti maitho no twakinya kuria mwana ndahinguririe maitho ringi mwana ucio ndatuonire ringi onako no tuyumagiriria ndagitari agitwira mwana ucio witu the child is so sick no ni tuyumagiriria tondu ni anakorwo murwaru muno na akahona ona handu baba wanjukire akinjira maroiga Simon ni murwaru matiwe Simon wa mirurumo mugwanja ahonaga arwaraga akoneka ni atorio agacoka akahona kana tatari urari murwaru so ni twayumagiriria tukamenya ona arwara muno ni acokaga na baba wana acokire akiinuko hindi yo tu gugiuka gukia na ni ndatigwo ni tutiakomire twararire tuikarite thi kwari ups and downs na ndagitari mari busy muno na ni gwaka ukia rucini ni ndiamenyire tugikinya 2023 gwaka ukia rucini ndagitari oka ni anjirire your child is in shock no ndiamenyire kwirwo in shock ni kuga atia hindi yo no iracogire giuka ngimenya gukorwo in shock ni kuga ati thakame iria i mwiri ni nini muno ati vital organs citirona thakame ya kuigana na tondu ni ndari na ka history ka
a patient wari na covid uguo kuga mundu na thakame njiganu ni kuga atia na oxygen ni gucoka thi ni kuga atia tu ni ndambirie kuona ta ndirona ni ndona undu utari mwega na madagitari magika hinya muno makiuga majie blood transfusion na kianjia gwikirwo thakame na gicoka ngirwo tondu mwana uma ina cukuri tukumutwara ICU nigetha arorwo wega aikare under care na tukigitwarwo ICU na gwituika ni ambie kuongererwo thakame na akiongererwo thakame ru test ici citikioirwo niguo gwatuikire ati gwatuikire ena kidney injury gugituika ena thina wa mahuri yani karo kwahanire tari ndakoragwo ni undu nderwo rucini wikinya thaa 5 ukoka ngerwo undu ungi wikinya thaa 2 ukoka nikingerwo undu ungi gitwarwo uguo kinya kundu karo gwakinyire mwana ekirwo thakame yani auma thietari ekirwo thakame ri ikianjia gukurot yani akamithie kioro yani ongerwo thakame akamithie kioro ikauma yothe na hindi o mageranitie nake biu ndeke njuge ndagitari ake yure magiririe uria wothe mahotire uria wothe mahotire no ni rira ndamutwarire nigetha athie ta ni ndonire ta ndona ta twatigana oh yes sorry sorry ndonire tari kumute ndamute sorry no ru ndikire no ndungi kiagikire tondu uguo noguo ndagitari mangiekire ona gutiri undu ungi mangiekire na ni mageririe piu na ona ageria gustabilize kiria auma thieta ageria gustabilize oxygen thakame agakora na hypotension thakame ithi muno na oxygen ithi muno na mwana ucio agikorwo riu ona urathie ugakora ti oxygen uro urakora gekiritwo riu karo ni ekirirwo muberethi kanua siji muberethi ucio thiaga ku na riu ngirwo atiriri muthenya mama kinjira atiriri ni ndari stress muno karo ni ndaigua ndi mutukanire muno makihe kiria mahe turatathi uturikagia tugatura turika uguo nituo mahe andura turikie na makandu magira just to relieve stress na makandu magira counselors aho koka ngaririo ndio hau gitanda-ini gwikinya muthenya umwe makinjira atiriri na tondu magine ni turoire mwana ri mwana ucio karo guti hindi itari nake yani ndie ndakumuona muthenya ono umwe makija tondu ni turoire mwana ri ICU ri ndukiinuke umuthi uthii urare na twana turia tungi ona wone twana tutu riu nie maica makwa mothe karo ri ndire ndakorwo itari na mwana riu kuma hindo ndageire caimo ngoretwo na ciana tondu ndire kundu ndathiaga ni nie na ciana na ndiarutaga wira riu ni gwakinya hindi ndiri na mwana ndinake tondu ici ni cinukire nake onake ni athire ICU makijira riu magitu gukuhe rutha uinuke uthii urore twana turia tungi ngimera atiriri ati nigetha utige kuriha gitanda giki kia ward na utige kuriha kiria kia ICU ri inuka ukage rucini goka kuona mwana kimera na gitengera ni kuraihu muno ni ndihotaga kumeki guko rucini makijira ni uriukaga inuka ira ni kwari mweri 5 rigatuka mweri 6 akijira inuka akari mweri utuko cio mweri 6 ngeinuka tainuka tukinuka uguo ri ndaramerira atiriri mutigia kenja nyandikira haria kinya muthenya ura ndagikoma nigetha mugigatwa gugitara biru mutikana kinyongerere biru kana mukihe ndamahe leave out nigetha rucio tondu ndamerie goka rucini tene ri
ndikanoke kuhingiririo gate-ini so ni na tukiinuka na baba wao tejira-ini tukirana atiriri andu haha ndirona nituguikara muno ni madiu tukumanage atia guka kuona mwana uyu muthenya tondu tutingihota kwaga guka kumuona tulibanganaga no korwo ni mundu mwe oguka ri agoka akamuona no rucio ri tugoka ithueri tukiinuka riu turarigwo ni turihota kuona kiria gia guka guku muthenya twakinya ri ni ndaikarite muno thibitari so ndakinya mwiru twethane nake ndamurire nyambura njwiri rucio rucini ngokira tene thie ndare banganite na saruni athie ajanure njwiri nake baba waya korwo uma tuthie turoke KU na ngiamburwo njwiri ori ndamburwo njwiri twathie gukoma ri ngitaigire thimu yakwa yahurwo ni ndagitari tukiona ni ndagitari makigwa mwiri wakwa wothe ngigwa mwiri wothe wainaina yani kigwa mwiri wothe ni wainaina tugiukira agitwira ehe ukai na muhiuhe tukirigwo kariki tukiaria kumoria niki magitwira ehe ukai ni hakiri ciakwa ciahurire atiriri mwana ni arenda gucokio thieta kana mwana ni arenda thakame niguo no njitaiguire ndainaina muno tondu nginya jacket ira ndekirite ndageririe kumihinga kirema ni kuinaina moko tukiuma riu turi ithueri ni tugiuka matukire bare no yothe turika tugiuka ihanyagira ri inene muno ni hari undu utumaga nyone ta Simon athire hindi iyo auma thieta tondu tuoka twaingira ku kikiria ri twaingira ICU ri twakorire macini o uria tugutigite oxygen ironania igana thakame ironania ni sawa kila kitu kironania gi sawa so ni ndaingira uguo ndaiguire ndakena tondu riu ni ndakinya ndakira ndore ni ratinda ndorete macini tondu mwana no ni ahingire maitho mwana ni ahingire maitho riu ndirarora macini ngona i sawa ndagitari twaikara thi uguo manjirie tari gutubariria tari gutubanga nyaru magiuka riu tukiihuriria mwana ni guthia thire so ona guku ndiraingatwo njiro nyinuke ni maramenya ila mwana ucio ni athiete kana ni mamenyaga ndekurara nikio riu gwiciria ndendagwo njehere ku nigetha matikani breakere news yani gwiciria no kuhariria makiharagiria na njira iyo noguo niguo Simon ahurukire and that is in 2023 mweri 3 na birthday yake yari ya mweri 10 the 12th birthday aciaritwo mweri 10 January so 12th birthday yari ya mweri 10 akihuruka mweri 3 so the boy was exactly 12 years I'm so sorry about that, Margaret. Thank you. And may his soul continue to rest in peace. Amen. Na ndona ni ugukite na mbica yake Margaret. After muthenya ucio ri how has life been? No ni miaka iri kuma hindi iyo muturire ukoretwo hana te hari inyuĩ ta aciari na kuri ciana ici ciao maciaranĩirwo hari ciana ici maciaranĩirwo nacio ri ni hari undu Ngai ekire agikira wendo muingi muno wa ciana ici especially the boy tondu mwana ucio tuma thibitari ndio ndirakwira ndirerwo nyinuke twakinya uguo matwaingira aturirie ako wapi Simon ndurire mwana huruka twanjiri kurania tuguthi kwira Samu atia tuguthi kumwira twatiga Simon ku na Samu kinya muthi ni anjuragia ciuria nyingi muno na kwi hindi aranjuritie kwani Simon alikuwa na ugonjwa gani ili makejira ninaweza enda huko kwa Mungu nimuone alafu nirudi wima yani ukona kaundu kau ni kama disturbangi muno kweja kila akajira hivi boy angekuwa uhai tungekuwa tunacheza na yeye head mathi na magithomithio horo wa circumcision shukuru na agioka gikihe horo ucio gikijuria agikijira kwa Kikuyu ri circumcision yekagwo mundu na miaka igana ngimira at 14 wakajira sasa boy angekuwa circumcised yani riu ukona he keeps the record of everything akajira sasa angekuwa grade gani gakageria gukimwira gukumumireria ura ingikimumiriria ati nikamwambia hata wairudi na ngona mwana ucio ni akoragwo na undu wa kurora the special kids ona cukuru kwa waraturite anjirite ati ni kuri kana gatahotaga gwika undu na ni madathi cukuru ndonire kana kau akanjira ni kuri kana makoragwo nako cukuru gatahotaga guthoma hajui kuandika kitu kamwiraga
kana kau ni kana special ta Simon ali special kahege kia akajira andu nimagathekagira ngamira apana usimchekere yake riu kona ni athia kwira ciana icio ingi about how special those kids are ona kana kanini kairitu no neta kari kanini tondu hindi yo kari na mwaka na mieri 10 gwi kundu twathire kuona kana special mwana witu athiete na twathie kairitu gaka kaugire kana kau kari gathaka muno kahana ga Simon twainoka kairitu kanjirie kurira ati tucokere Simon ni kana kale tuonire riu ukona ona ciana icio nacio no ciatuikire affected definitely ati ukera Ngai tu amahe utauku na amahe umenyo na magikane ni agakimomiriria tondu igua tungekuwa na big brother sasa ningekuwa na big brother tu maundu tatu uguo hari ithui aciari njuge kuruci mwana ti undu muhuthu tondu taru ni hindi ya mwana ucio ahurukire meciria-ini makwa ti ta ndamenyire ni guthiathie yani undu ucio wa gwitikira ati undu ucio wa kugia na kumenya ni ta yani ni uramenya mwana ni athie no ta thiini waku ti toramenya wega ni ta ati aguthiite bati undu ucio no acokire kunihiti muno thutha-ini ugakoraga ni ndiraririkana ndawa nekite uguo ni tondu anga wa kwirwo uria wari ugwati kwa kunywa ndawa ona ndina mwana ni ndakomaga ngagurumuka ta itanamuhe ndawa ngaririkana ngagurumuka ngaikara thi ngaririkana ni ndimuheire riu ona mwana athiete ri ni ndakiraga ngaririkana akadina muhe ndawa undu ucio riu wa kwehera rutini niyo ya gutura ni kinya thaa ici social life ndire tondu haha ndagia ga second born ri nyiraikarire karo miaka ina itari ndathie kinya kanitha riu ni thibitari na nyumba na ki uguo na tukimenyera riu guikara muturiro ucio ta wa guikara nyumba na tukiana ta twatuika ta twe disconnect na riu no kaigua ndenda guthi kuri andu tondu wachurire meguthi gukuria ugakoraga riu na ta icio na mwana utai nake no urenda guikara kamuturire ni uraremwo ni kumira muno kuri andu wakora ni turenda guikara titari wauma guikara kwenda kwikaria no riu kwikaria guku ndwikaritie ni kwenda weikaritie ringi ni guthia kuri andu ukaigua tumihario ukaigua kotangikona kotangitwara mwana ukina mwana uyu ni kina gitumite haneo riu handu ha kwavoid maundu macio maingi ukahana ni wanjia kwikaria na riu kaundu kau gatiri kahota ndie ndahota gukeheria ni kuri hindi ukoraga ni womiriria no kaigua ni Ngai ni ekirega ni tondu Simon ni kuhuruka hurukire ruo ruingi na ruo ruingi ringi tutamenyaga ni aragerera Ngai ni amuhurukirie ruo rwari ruingi muno kwakora ringi ni womiriria ni wetikira ugacoka ringi tari wathi wakora ciana cia miaka iyo yake ningi ukaigua ningi uturetwo ukaigua ningi uturetwo ni thibitari ukaigua uturikite muno ukona riu kaundu kau kari kanini muno na rikorwo mandwarire thieta no ndwara ciana ici ingi ndagiire na CS na ciana cikica ukona kabatu mangi andwarire tondu ni kaundu kanini muno mangi ani severe mwana ucio akacoka gakiuga maundu mothe mekikaga ni kwenda kwa Ngai tondu ndu ucio wothe gigekika Ngai no onaga na ari ona uhoti ona wa kugitira mwana ucio hari undu endaga kuhaririria tondu mbere o ndiari no na murigo wa ciana special ni njigua thiini wakwa kwina murigo ucio muno ona ndituthiaga he andu mandwaraga andu anini arata tugathie tukona family ona okorwo ni mwatumia twathiaga nao therapy na twari na ikundi-ini ri tugacerera o family imwe o mundu akaruta kiria nakio tugaikaikara ningi tugathie tukona family ingi na undu ucio riria twaweka ni ngoro-ini yakwa ni njiguaga ta ndachi yani ukaigua ni taigua wi uri undu weka waigua wa gukenia ni njiguaga ndina murigo ucio no korwo ni kwenda kwa Ngai no ari kindeithia ikaigua riu ni ukaigua riu korwo ndina uhoti ni ingiateithia mundu ucio wow but that is good agikorwo ni uhotaga guthie kuri family iria ingi iri na ciana ta icio kamomiriria ugaikara nao hi hauma ibata mauma nario ni wikaga wega na nginya hari acio muthiaga nayo umere ni wega tondu ni mekaga wega tondu nao ni mataukitwo that it is in his image niguo ciana ici ciumbitwo tanjira atiri mami wa Simon rugendo rwa Simon ngiruthikiriria ri ni ruhana ta maita maingi akoragwo hihi ari na ruo kana ndawa-ini kene thibitari kwa hindi ikaraga ari mukenu niki ungiririkana giake giatumaga akorwo mukenereruku kana ukamenya kana gaka umuthi ni gakenu Simon ni gakenaga ni kari kana gakeni muno na ni kari karakari
so ithuĩ tũikarĩte nako nĩ twamenyaga ge gakenu nĩ twamenyaga ge karakaru nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ agekire kana nĩ kendete baba wao mũno Simon na baba wao nĩ marĩ great friends na nĩ mendanĩte mũno na Simon rĩrĩa rĩothe baba wao araingĩra Simon amũrĩokamaga with a very broad smile yani kinya andũ othe makamenya baba wa Simon nĩ oka ona rĩrĩa mathaka na twana tũtũ tũngĩ rĩu twana tũngĩ twanjia gũkenera nĩ manjiri gũthaka natuo no kona Simon rĩu nĩ arakena nĩendete nyĩmbo nĩendete katuni ona rĩngĩ ciana ici igĩthaka ũkona nĩ aramabuata ũguo no kona nĩ aratheka yeah Simon used to have a very broad smile yani nĩ acimairaga smile ĩngĩ ona we wĩ thĩ ona ũiguĩte wĩ thĩ ũkaigua nĩ wacokio na mũciĩ nĩ smile ĩyo yake yeah ndĩrona mbica-inĩ ĩno nyitĩte na kana very handsome na nĩ karĩ na favor tondũ Simon nĩgetĩkĩrĩkaga kũrĩa guothe gathiĩ nĩgetĩkĩrĩkaga na ndiĩ ndahitha Simon tũtirĩ twagĩa na ũndũ wa kũhitha Simon tũmũrerete rĩu ona harĩa twanjirie nĩgetha arege rĩu gũthiaga in public nĩ kũremwo ndaremirwo nĩ kũmũkua tondũ nĩ akinenehire na rĩu nĩngĩire twana tũngĩ rĩu ndarigwo gũkua ũũ gũtiga ũũ na niĩ mwĩrĩ wakwa ũgĩkorwo nĩ ndanjia kũgĩa na thĩna wa mũgongo na rĩu ndirahota kũmũkua rĩu tigarĩra ndĩrathiĩ kiriniki ta njĩra atĩrĩrĩ wĩna mũndũ ũngĩcokeria ngatho Margaret rũgendo-inĩ rwaku rwa kũrera Simon mũndũ kana andũ nĩ wega kũmatambũra thĩinĩ wa show ĩno andũ arĩa manakũnyita guoko ta rĩu niĩ no njuge mũthuri wakwa is number 1 na family itũ kũrĩa njiarĩtwo na kũrĩa hikĩte nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere na arata akwa ingĩhota gũtara nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere atĩ ona nĩ ngwĩra mũndũ mũmbi ndaraigua wega nĩ tũhoe kana mũndũ ũkũragia mũmbi ahana atĩa kana ona wathiĩ thibitarĩ nĩ arenda kũmenya Simon ahana atĩa kwĩna andũ ũngĩhota gũcokeria ngatho atĩ nĩ magũtirĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ wareraga mwana ũyũ kwĩna andũ aingĩ mũno ngĩambĩrĩria na family yakwa the nuclear family the father was so supportive na Ngai nĩekĩrĩte wendo mũingĩ mũno between Simon na baba wao so ũreri wothe wa Simon arĩ 100% committed na nĩ akua mũrigo wa Simon ũritũ mũingĩ mũno na njokerie aciari ngatho a mĩena yerĩ na mũno in-laws tondũ nĩwe mũndũ eragwo mĩciĩ mĩingĩ andũ arĩa magĩa ciana special ũiguaga ũkĩrwo nĩ kwanyu niĩ kĩu kiugo gĩtirĩ kĩaugwo gwitũ kũrĩa hikĩte na kana kau nĩ makamũkĩrire na wendo ona my father in law Ngai aromũhurũkia ũhoro nĩ akendete mũno kũndũ ona agakuaga agathiĩ nako kũndũ kũraihu mũno akaigĩrĩire haha nĩ akendete mũno na niĩ ndirĩ ndona kwĩna ũru wa mwana ũcio atĩ kana kĩ nĩ mamwamũkĩrire ũguo kire arata andũ a itũra na ta hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiaga makiriniki rĩa baba atarĩ kuo nĩ ndatwaragwo kinya thibitarĩ nĩ andũ a itũra andũ a kanitha nĩ mani supportire mũno ona pastor wa kanitha ũrĩa thomaga wĩtagwo pastor Kim onake nĩ anyitĩrĩire mũno na nĩ okaga gwitũ na tũkahoya na Simon nĩ okaga akahoera Simon na kinya na ihinda rĩa thabarĩ ĩyo yake no twathire nake na mahoya na mũtumia wĩtagwo mama Macharia onake no athire na niĩ thabarĩ ĩyo nĩ okaga akanjikaria na tũkaria na kinya kũhurũka gwa kana kau nĩ andũ aingĩ nĩ kũriganĩra marariganĩra it's a large number mũndũ wakũigua ndinamũgweta na nĩ anakorwo ndakaya kũigua ũritũ ona gwitũ mũciĩ ndiĩ ndathiĩ ngĩigua atĩ kwerwo ngakĩ mwana ũcio nĩ etĩkĩrĩkire ũrĩa okire nĩguo may God bless them so much tondũ kwamba gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa family o cierĩ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ ũkũheaga hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere kũrera mwana ũyũ na arĩa magĩraga ruo rũu rwa gũthutũkanio either nĩ ithe wa mwana kana nyina wa mwana kana family ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mageragĩra ihinda iritũ na rĩrĩ ruo na tũngĩmahoera onao magĩe na kĩ na ũmĩrĩru rĩu rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũtiga kũrĩ mwĩroreri witũ ona nginya kũrĩ aciari arĩa mararera ciana iria special nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũtiga wamera ingĩenda gũtigĩra aciari arĩa mena kana special mũtikagĩa na ũndũ wa gũthutũkania atĩ mwana ũyũ atuĩkĩte special nĩ tondũ wa kwanyu kana nĩ tondũ wa kwanyu twana tũtũ nĩ tũmũraika tũkaga ũgagatũrage kana innocent na gagacoka Ngai ta kau gakwa Ngai agĩgĩkoyaga kĩrĩ o innocent
uguo mwitikire kana kau muri inyuere ninyu mwaheirwo na in laws ona inyu aciari tigai kuga niwe wokire na mwana uyu ona inyu mother in laws itikirai kana kau uria nyendetikirwo mwana wakwa na ureri wako ukihutha ni tondu riu we mwite mwana ucio ni mwitikiriku mucii na njoke njaririe o aciari aria mena kana special na mario hamwe matige gwitigira kugia kana kange kana twana tungi ni tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi na kuga ati ni wagia kana special ge kambere ti kuga ati ugakeri wagia ge gukorwo ge special Ngai no aguteithie na Ngai ni ateithanagia tondu ni andeithĩtie na ndina ciana igĩrĩ very normal na mwitikire mugie kana kangi ya na njaririe the society ona nyu society itikirai andu acio uguo moka mutige ku judge kana kugo ngekire kana ungikite kana ungikite o makiria mateithie haria mungihota no uteithie na diaper no mateithie na irio no we ofe othi mucio tocio hure nguo kana ugiteithie wira uria ungihota kurutwo na wira wa moko na Ngai ni ari murathimaga kanitha nyitirirai andu acio tondu aingi matithia kanitha cia matithia kanitha matithia mawira muthumia ucio maita maingi ni atumia makuwa murigo ucio nyumba na mwana ucio ni akoragwe na maundu maingi muno mamurigiceirie ona kumucerera mumwaririe no mukumuhe muoyo okay thank you so much Margaret makiria ni undu wa gwita society angikorwo hari uteithio mundu angihota naguo ona ndie ndeciria uguo ati ona mucii tocio no uthio hure nguo to no ko mutumia ona ndaraire toro no ukona clinic niwe mwetereire no ukona we mwenyewe meciria make manogete ginya araigwa tutangirira kana ta angiugwa ta angikinya muthia wa muturire wake no riria wathie muikara nake thona mwanyuanira gikombe gia cai ni gukorwo teithĩtie na njira nene muno riu Margaret Reid na kuria kana no ukorwo we comfortable gukorwo ugitigira mwiroreri namba yaku ngwire gitumi niki ni tondu no uga ni uthiaga micini koguo ni ugwi kuria andu amangikorwo hihi ri mundu no akuhurire ni undu wa kwenda ki seek kiria information kuma kuri we ikoni ureri wa mwana tocio wakere mundu no akuhurire gukumiriria because you're still in that period ya gukorwo kimon mwana waku wa gatatu mundu no ende gugutuma hari family ta icio nigetha ukorwo ukimakinyiria uteithio hihi wa diaper kana wothe mangikorwo makibatara na korwo ni uteithio wa irio ni ukumatigira namba yaku ni kumatigira na ndimere next week next Saturday but one he kana tugathie kuona tukorwo tuli andu rafrita mugwanja mundu aruta kiria nakio ona mundu agikorwo na mutukana diaper no atuhe tugathi kuona family fulani na nikumahe nikumahe namba yakwa manengere ni 0719 73 16 16 micokere 0719 73 16 16 nditago eukaga Magi Wangari Githuthwa Magi Wangari Githuthwa okay thank you so much hari ndu itana kuria Margaret utangienda tabarire no ethire utaugite undu aikenda kuongerera ri no njuge taru thiini wa thirikari ri ni ukoraga kwina inclusivity ya the special people ugakora iragutia muno all the physically challenged no andu amena ciana ici ciina mentally challenged ni magatigwo na thutha tondu riu ukoraga ni muciari na mwana me nyumba no ni magutirira muruto ona ndie ndaruta wira no kuma hindi iyo riu kuga atiri korwo thirikari no icirie aciari aya tondu kuri aciari mathomete ona mari mawira no rumagia ciana makihavu gutiga mawira maikaraga nyumba no korwo mundu no aheo wira no hote kurerarera mwana uyu wegega ona akihote kuhaya tondu andu acio kurora ciana special ni menda mahayagwo na mbeca nyingi twira twandikagira children igiuga thiini wa thirikari kugia na that inclusivity ya ciari to andu aria physically challenged kurora na ya mentally challenged ono kwa matikota kuruta wira ri aciari ao ala mamaroraga na ala mamaheaga irio ri maheo mawira o nigetha mahote kurera ciana ici I agree no na thirikari tondu gituheaga cash transfer ri ndiri yakinyirira ciana ciothe ndikura andu matari makinyirirwo na ndimere ona uhoro wa cukuru ri gutire cukuru cia ciana special na nikyo kora ciana nyingi special cikaraga ona cio nyumba tondu gutire cukuru icagi-ini kona mahote gukona public schools ri gukorwo na irathi ta igire thiini wa public school ciakwa cia ciana special no uguo maheanaga mbeca cia ciana ici ingi cia guthoma ri cia mabuku na kiri matuheage atumia mena ciana special
ta diapers tondu okora gwi kindu gitwaraga ciari ni diapers uri mwana ni akigimarire arahuthira diaper 4 muthenya undu ucio ni muritu muno na to diaper ni arenda irio na dawa na therapy na special devices na wina ciana ingi nona na mostly matire wira nona na nigetha murigo acio kihutha ona ciana ici kirano maica megega ri magiturorera hau no hakohehega muno. Wow, thank you so much Margaret for that is very thoughtful ni undu wa nginya mathukuru tondu otogo tukwaritie nawe tutanoka kamera-ini ni uguthie handu na wone wathiururuka gutie kundu ona mwana waku angitikirika na kuri oyo hihi oyo tu for the sake of ni oyo tu utie na facilities irikuo cingimuteithia gukorwo aki advance skills ciake kana kumenya kataranda yake kana undu uria angika ona kana socialization yake koguo hau hangikirirwo makiria no tukorwo tukiguna nginya miturire ya ciana citu na njira nene. So thank you so much Margaret. Thank you. He andu nguriganirwo ni gukwira ni hena nyimbo igire nyandikite ndiranjirie kuina hena nyimbo igire nyandikite na ni ngiri ciandikire nyumba ndikindaikorwo in that field koretwo nyumba ihinda iraihu muno itari ndakorwo rahota ngiuma ni nyandikite ndika no wende kuhutiria hanini no hutirie ni ucikirite kuri YouTube aca no kwandika nyandikite handu ithiite no kwandika nyandikite hihi he mundu ngihota kundeithiriria ura ingi cirekodi I don't na no how ya kurikira rekodi kwa na ingi citwarako ni ngugucariria andu mangiuteithiriria kurekodi tuhutirie. Nidoka njaine ciaku we Ngai wakwa na ndoka na ihoya rimwe mbere yaku ndirenda ngutungatire ndeithia tumiranie ngoro nawe Ngai akiri uguo ni ndehotha moko-ini maku athaga meciria makwa gwata ngoro athĩrĩria nginya ciakwa njerekerie irathima-inĩ ũnginyĩrie wega waku gwata ũtugi ũnginyĩrie wega waku gwata ũtugi thũ cia wĩra ũyũ waire nĩ nyingĩ mũno cinyumaga mbere yakwa gwata thutha thũ ciakwa citue thũ ciaku ũhũrane nao Ngai ũtarĩ na tha ũhũrane nao Ngai ũtarĩ na tha akĩrĩ ũguo niĩ ndehotha moko-inĩ maku athaga meciria makwa gwata ngoro njathĩrĩria nginya ciakwa njerekerie irathima-inĩ ũnginyĩrie wega waku gwata ũtugi ũnginyĩrie wega waku gwata ũtugi. Nice. Ni rwega arĩ mwĩtĩkia aumĩte Jopa ekaga wega mahinda mothe kĩrĩro kĩarĩa ekaga wega kĩahutia Ngai akĩriũkio arĩ mwĩtĩkia aumĩte Jopa ekaga wega mahinda mothe kĩrĩro kĩarĩa ekaga wega kĩahutia Ngai akĩriũkio ikaga wega mahinda mothe Tabitha riũkirio nĩ gwĩka wega kĩrĩro kĩarĩa ekaga wega kĩahutia Ngai akĩriũkio tarora wone ici nĩcio nguo aratũmĩte atũtumĩire tumia ndigwa na ruo rũingĩ makĩgirĩka nĩ gĩkuũ gĩake tarora wone ici nĩcio nguo aratũrĩte atũtumĩire tumia ndigwa na ruo rũingĩ makĩgirĩka nĩ gĩkuũ gĩake ikaga wega mahinda mothe Tabitha riũkirio nĩ gwĩka wega kĩrĩro kĩarĩa ekaga wega kĩahutia Ngai akĩriũkio.
Wow, nice. Nĩ rwĩmbo rwega. Wĩna mũrũri mwega biũ. Na ndũgũtũrĩte wĩna taranda ĩyo ya ũtungi na ũini. Nĩ hĩndĩ ĩraumire. No ngwĩciria yakĩrĩ o kuo no. Okay. Nĩ iria Ngai ararahũra. Tondũ Ngai nĩ akĩhete wĩra wa Caimo. Nĩguo. Na wĩra ũcio nĩ onire ndĩũrĩkĩrie hau. Nĩguo. Rĩu nĩ araheire ũngĩ wa kũmũtungatĩra. Na ndahete wĩra wa Caimo tũhũ, no korwo no kũharĩria haragĩria. Nĩguo. Wow, all the best in that. Na toguo twakwĩra, tũkũgeria kũhungura ngoo gũgũcarĩria, andũ mangĩhota gũkũrutĩra nyĩmbo icio ro wega. And tũkahoya ikorwo irĩ kĩrathimo na ihote gũkinyĩra andũ aingĩ. Na tondũ wauga nĩ wĩra ũngĩ rĩu Ngai arekĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We wish you all the best and that's a good ministry. Nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgũgũtũma kwĩ mũthuri waku, ũmwĩre nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akũnyitĩrĩire ũgĩtĩkĩra kĩa Caimo o hamwe na ciana icio ingĩ, na twana twanyu ona tuo nĩ twekire wega nĩ kũmenya mwana wao nĩ ombĩtwo na njĩra ya mwanya na magĩkorwo na bond na magĩkorwo mamwendete na Ngai no agũthiĩ na mbere kũmahe ũmĩrĩru. You're welcome any other time thĩinĩ wa kĩrathi, na mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũkiumagara wauga nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ ona itonga gũikĩria kadaipa kana kĩndũ gĩothe ngahota gũgũikĩria ĩtiguo nĩgetha ũgĩgĩthiĩ gũtwara rĩ kĩrathimo gĩtũkore tũrĩ ithuothe twĩ hamwe. Na kĩũria kĩa mũthia nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Caimo na ciana iria ingĩ ciothe ciena special needs ciumbĩtwo in his image? Nĩ tĩtĩkĩtie na Ngai nĩ amombaga nĩgetha ũgocithie nao. Tũtigage kuona rĩngĩ negligence ya mandagĩtarĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ egocithagia na njĩra nene mũno na ciana icio. Mombĩtwo in his image. Nĩguo. O ta ũrĩa mũndũ ũngĩ wothe wombĩtwo in his image. Onao no Ngai wamombire. No Ngai wamombire ũguo na nĩ akenagio nĩo. Nĩguo. Na nĩ egocithagia na njĩra mwanya mwanya nao. Nĩma. Thank you, Margaret. I believe in that. Yes. Asante sana. Hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũgũka na nĩ thengio mũno kũrĩ inyuĩ especially atumia, aciari atumia nĩ ũndũ wa kũiyũkia tabarĩra ĩno harĩa Facebook-inĩ ya kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugũ-Mwaũra nĩho ndathire na ngiuga hihi ngakoretwo ndashare mbica cia kairĩtu gakwa getagwo Mũmbi for some time na ngera andũ rĩu ona kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ũrona rĩmwe mwana ta ũcio nĩ aranjanjwo nĩ andũ hamwe na mũciari wake, rĩmwe ũkona hihi society ndĩrageria ku understand nĩkĩ mwana waku akoragwo hana ũguo, na ngĩũria atumia atĩrĩrĩ, apart from me no ũngĩ ũngĩenda gũka twarĩrĩrie ũhoro wa ciana ici? And the feedback I got was overwhelming. Noguo nĩguo hotete gũkorwo ngĩaranĩria na Margaret hamwe na aciari angĩ arĩa mokĩte thĩinĩ wa channel ĩno tukaranĩria nao ũhoro wa ciana citũ iria tũrauga ciumbĩtwo in his own image. Na ngacokia ngatho mũno tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno o mũciari kuma kũrĩa guothe aumaga agoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. May God bless you so much, Margaret, and the other moms na arĩa angĩ marĩ o raini-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũkinyĩra nĩgetha tũhote kwaranĩria na ithuĩ. Thengio mũno we wĩroragĩra na ũgakorwo na very kind comments ũkarelate na maũndũ marĩa tũraranĩria haha. Ngai wa muoyo arokũrathima na arothiĩ na mbere na gũgwĩka wega. Hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ. Ũngĩenda onawe gũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku, nyandĩkĩra on my WhatsApp number nĩyo 0722919062 kana no ũnyandĩkĩre email kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. Tũgĩcokeria ngatho mũkawa wa Sportsview Kasarani nĩ ũndũ wa gũtũheaga handũ ha gwĩkĩra interview. Nĩ thengio mũno na mũkawa wanyu ũrotherema nĩ ũndũ wa kũrekaga tũgoka haha tũgakena o nginya tũkarĩra maũndũ maingĩ tũkoragwo tũgĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, o nginya tũkamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ arĩa matwĩroragĩra, tũkamũkĩra ciugo cia gũtũ encourage na mũno makĩria tũgathiĩ na mbere na gũtherema ta kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugũ-Mwaũra. Icio mbica ũrona cia motungata marĩa makoragwo thĩinĩ wa mũkawa ũyũ wa Sportsview Kasarani na namba ciao cia thimũ irĩ o hau. Kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugũ-Mwaũra kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Gũtherema Real Estate. Ririkana nĩ ngũtwarĩte kũrĩa mwena wa Matu na ngakuonia mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo ĩrendio na thogora wa 250,000 Kenya shillings. Ũngĩkorwo wĩna mbia cash nĩ tũgũkwehereria 10,000 ũgũkorwo ũkĩrĩha 240,000 Kenya shillings. No ũngĩkorwo ndũrĩ na mbia icio igatu deposit ya 50,000 icio ingĩ nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩeri 6 nĩgetha ũrĩhe o kahora o kahora. Ũngĩkĩenda gũka kuona kũrĩa kũngĩ twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Juja na Malaa ona nginyagia mwena wa kũrĩa Malindi, no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩracera hau magũrũ-inĩ ma screen yaku. Na
Kuririkania ati angĩkorwo wĩna mũgũnda ũgũrĩte etiga gwitikira wikare uguo aido. Kambuni ya 257 Contractors mari haha nigetha makunyite guoko, especially we ungikorwo wi haraya na ndurahota gutuma mundu wihokete akurorere uria mwako waku urathie na mbere. Ndukagie na hahu tondu kuria gwa 257 Contractors twina experts na professionals a miako aria magugutara kiria ungika na mugunda ucio, aria magugwikira nginya mucoro, aria makurora uria mugunda ucio wikaire na makiria moguo wona moiguana nyumba iria urenda gwaka ni ya muigana wa mbia cigana ukubatarwo kwamba kuneana a 30% commitment fee na iyo niyo ikwambiriria mwaka waku. Wona mathie na mbere na gwaka haria mwakinyia ukanengerwo invoice ukariha after work is done. O uguo koguo maragwakira kuringana uria muhuko waku ikaire o nginya rĩrĩa nyumba yaku ikarika. Mahurire thimu kuhitukira 0740 926 732 kana ucere wabici ciao haria Garden Estate Academy na ni magukorwo makiaraniria nawe. Ngai wa muoyo arokurathima ugithie na mbere kwirorera tabarira cia kirathi, ugithie na mbere na kwendera tabarira ici wega. May God bless you. Norore magukumia. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura.